Kwa ihinda rĩa makiria ma mĩeri 6, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akoretwo agitongoria thirikari ya Nyeri atarĩ na mũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa watho wa bũrũri gũkorwo kirĩte igũrũ rĩa mũtaratara wa gũcagũra mũnini wa gavana rĩrĩa mũnini wa gavana ũrĩa wĩ gĩturwa-inĩ atonya wabici-inĩ ya gavana. Thutha wa igoti itũgĩru gũtheria atĩ gavana no athukie mũnini wake, ikihe thirikari cia Nyeri na Nairobi mataro marĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũihũria ithenya rĩa mũnini wa gavana kwa ihinda rĩa thikũ 14 iria irĩkĩtie kũhĩtũka, gavana wa Nyeri athukĩtie rĩtwa rĩa Wanjiru wa Karugu. A deputy governor must gel with the governor, must agree with the governor, must be prepared to work with the governor, and the governor must be also ready to work with that individual. Wanjiru wa Karugu ni wakuru wa miaka 39 kuma mwena wa Nyarifo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyeri taũni. Erekeire gũtiriha mathomo ma thũmbĩ ya ndagĩtarĩ kothi-inĩ ya ũrũgamĩrĩri university-inĩ ya USIU. Niwe obitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Jabali ĩrĩa ĩteithagĩrĩria andũ na ĩkamathomithia maũndũ megiĩ kũigithia. Mbere ĩyo ari mũrũgamĩrĩri wa ũigithia kambuni-inĩ ya Britam na kwa ihinda iraya akoretwo arĩ obitha wa ikĩro na kambuni itiganĩte iria irutaga wĩra wa thũgũrĩ ya shares na nĩ mũndũ wĩ igweta sekta-inĩ ĩno. It's not just regional balance, there are so many things, but most of all, do I have someone loyal to work with? That's most important. The rest may not matter. Nyeri doesn't really care much about the regional balances if you can deliver. That's important to know. I would be looking for someone who would be as close as possible to who would have the traits of my former governor. That's the kind of person you would want to look at. Mbunge ya Nyeri rĩu ĩna ihinda rĩa thikũ 60 gũthũrima Wanjiru wa Karugu na yona agiriire egũtungata ta mũnini wa gavana wa Nyeri wa gatatũ thutha wa Samuel wa Maathai na Mutahi wa Kahiga. Gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri egũkorwo arĩ mũnini wa gavana wa kerĩ mũtumia thutha wa mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyandarua. Kaunti ya Nairobi noyo rĩu ĩtigarĩte kũihũria ithenya rĩa mũnini wa gavana, gũkĩrĩkana atĩ gavana Mike Sonko arakinyũkia makinya ma gũcemerera nĩ tondũ woteti ũrĩa ũrigicĩirie ũihũria wa ithenya rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.